Ndirakoire murata na muthikiriria uri garoma na mothani gocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Ni kiumia kieru na ni kahinda kega ga kumenya maundu maria Ngai angienda twirute. Rutani tukoretwo turi naguo ni uhoro wigie kwambarario uria Ngai ambararagia ciana ciake na makiria kuhitukira Roho Mutheru. No nyende urumire series ya tukoretwo turi nayo uria gwathika kurehaga kwambarario no uria Ngai ahuthagira roho wake nigetha ambararie miturire ya ciana ciake. Ririkana ithuĩ tukoragwo thiini wa mwiri, Ngai ni roho na maandiko maigaga aria mamumathaga no nginya mumathe na roho na mumathe na uhoro wa ma. Na nikio tureuria atiriri, roho wa Ngai ambararagia ciana cia Ngai atia. Ngai ni ahuthagira roho wake nigetha ambararie miturire ya ciana cia Ngai. Na umuthi ndirenda tuone uria Ngai ekagira roho wake nigetha atuhotithie kumenya wendi wake kana gwika wendi wake. Nindiramenya ni hakinyaga handu ukeuria kiurio kamenya atiriri, ingimenya wendi wa Ngai iguru rigie muturire wakwa atia, ingimenya mubango wa Ngai iguru rigie muturire wakwa na njira iriku. Uhoro ucio nduri hinya tondu Ngai ni atuhete roho wake na roho wake ni aturutaga kana ni atuonetie uria tungimenya wendi wa Ngai thiini wa miturire itu. Maandiko maigaga thiini ibuku ria Ezekieli 36, that is Ezekiel 36, kuma mweri wa 27 kana mweri wa 27, maandiko maigaga atiriri, na ningekira roho wakwa thiini wanyu na ndume murumagirire watho wakwa wa kurumirirwo na mumenyagirire kurumia mawatho makwa. Ni Ngai urariria ciana ciake na aramera atiriri ni agekira roho wake thiini wao. Aisraeli ni maturaga maremeire Ngai na ni maturaga nohoro wa kuhoya mihianano. O tawe nani reke njuge hatikoragwo hari raithi kumenya wendi wa Ngai ukoragwo hana atia, ona waumenya hari hatikoragwo hari raithi kurumirira. Na nikio Ngai araria na munabii wa kera ciana cia Israeli atiriri, ni mwene ngekira roho wakwa thiini wanyu nigetha ndume murumagirire watho wakwa wa kurumirirwo na mumenyagirire kurumia mawatho makwa. Nigetha tuteithie Ngai kana nigetha tuhote kwenda Ngai na kumuteithia na miturire itu, tutingihota tutari na roho wake. Na nikio nake Ngai ekagira roho wake thiini witu. Nikio Ngai atuheaga divine enablement kana uhoro wa kuhota na roho wake. Na nindiramenya nigetha twambarario no nginya tukorwo tukienda kumenya wendi wa Ngai na miturire itu hana atia, na no nginya tutuike a gwika. Riu nigetha na ithu tuhote gwika wendi wa Ngai na kurumirira ri, Ngai atuheaga roho wake. Na gwicira nikio Jesu atindaga akira ciana ciake atiriri, hoyai Ngai amuhe roho mutheru. No aririkana rigira ati inyuĩ mugikorwo muri oru ri ni muhotaga kuhe ciana cianyu maundu mega. Ngai angihe roho wake atia andu aria mamuhoyaga. Ona ukihoyaga mahoya ni wega ukiraga Ngai, Mwathani rehe roho waku mutheru nigetha ahote kumenya wiru yaku haha ihana atia. Utangigia na ugi uria uheanagwo ni roho wa Ngai nigetha umenye wiru ya Ngai thiini wa maundu ihana atia, no urikoraga ukimake mistakes. Nitiramenya wanakinya handu ukagia na ndiru igiri njega kana ithatu very attractive, urarigwo riu numirire ino numirire yo thina nake athatu marenda riu ngurumirira Mwangi, ngurumirira Kĩmani kana ngurumirira Ngaruiya, ugakinya handu ukeuria ciuria icio. Nikio urabatara roho wa Ngai. Roho wa Ngai niwe Ngai ahuthagira nigetha aturute guthiaga na njira ciake na gwika maundu maria mangiteithia Ngai. Mwaka uyu wa kwambarario Ngai ena mubango wa gutwambararia na Ngai ni gututwara to the next level. No nigetha undu ucio happen, my brother na my sister, ni wega na ithuĩ tukinye handu ha gwika atia, handu ha kwira Mwathani tuyuri na roho waku nigetha tuthiage na njira ciaku, nigetha twikage tu o maundu maria mangiguteithia na maundu maria mangikurehitheria ugoci. Ririkana tutingiambarario angikorwo turathie mugaru na maundu maria Ngai arenda twike. No riria twamenya wiru ya Ngai na tukimenya wiru ya Ngai atia ni undu wa roho wake, na tukimenya wiru ya Ngai kuhitukira roho mutheru atia tondu turathoma kiugo giake. Ririkana maitu maingi riria urahitukira undu roho mutheru arurumukagia kiugo kia Ngai thiini waku. No ririkane ciugo cia Jesũ ni kuria Johana 14 ameraga atiriri, roho akamuririkania maundu maria ndimurutite. Roho wa Ngai ni guturirikania, aturirikanagia uria kiugo kia Ngai kiraiga na agatwambaria tukamenya wiru ya Ngai na tugatuika akumika. My brother na my sister,
Roho Mutheru ni atwambararagia na atwambararagia tondu ni atumaga tuike maundu maria makenagia Ngai. Ni atumaga tumenye wendi wa Ngai na miturire itu. Ni atumaga tumenye wendi wa Ngai na situation fulani. We had ni urenda ku make decision, ndramenya kana ni decision njega kana ti decision njega. Ogwika atia Mwathani njiuria na roho waku na uteithie ku make decision iria ikiguteithia niria in line na maundu maria ubangire. Riu wa make decision njega nake Ngai agakombararia agagutwara gikiro kiu kingi. Ngai akorathime. Ndacokia ngatho ni ro kunyitanira hamwe nani. Ngai akorathime na gwikio wega reke twoe. Nituragucokeria ngatho iro Mwathani witu Jesu tondu thiete na mbere guturuta no gathie na mbere gututongoria na njira ciaku no muthi no waturuta uria tungimenya wendi waku kuhitukira roho waku nigetha utwambararie ni wega tuthiage na njira cia wendi waku kana maundu maria ubangite na miturire itu. Maita maingi twanakorwo twina dilemma ni turenda ku make decision to make decision ino kana tutigane nayo tuthie guku kana tutige thiki undu munai kana ndigane naguo no kiugo yaku kiraturirikania ati roho waku niguo wikagira thiini witu na gatuma tuthiage na njira ciaku agatuma tu make decision iria ingiguteithia na nikio ndawira my brother na my sister ungimateithia aria me handu magiro gukorwo make decision make decision ingiguteithia na decision ingigociria ritwa riaku nitwagutia ni gutwariria twina mana twina mwihoko no gutwambararia my brother na my sister no kumambararia iguru rigi undu ucio marakwihokera Mwathani tondu niwe macuthiriirie thina mbere gutema mirango gutema njira ya gutwambararia no thina mbere gutuhingurira mirango ya gutwambararia tondu we niwe Ngai witu thini wa Kristo Jesu tohaya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akorathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno ndu waku kunyitanira hamwe nani. I don't take it for granted. Wikirathimo ni gwendete Ngai agwike wega na agutuge. Asante sana. Tithia thayo.